Aikari itura ria Mai Mahiu Naivasha riu no mahuhie kwa ihinda thutha wa kamiti ya guthurima mateta ma uthukangia wa maria maturigiceirie kuruca watho ikirugamia weji wa mahiga kware-ini imwe mwena ucio kwa ihinda ria thikũ 14 kurumirira mateta ma muingi. Muingi wa gicigo giki urakaritio ni guthukangirio nyumba ciao ni mirurumo ya baruti iri ikoretwo ikihuthika weji-ini ucio gukua kwa mahiu mao hamwe na rukungu ruria rumatwaririirio gwati-ini wa kunyitwo ni mirimo ya githuri. Tutafunga blasting for some time until they go back to mines and geology, they get proper blasters na chemicals za kutumia mzuri. Mateta maya magicũngĩrĩria mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya NCC Dr. John Chumo gũcokereria kambuni ya China mahĩtia ma hathara iria aikari makoretwo magĩtũngio kumana na weji ũcio makiuga matikwĩrorera mũingĩ ũkinyamario. Through NEMA, National Environment Management Authority, has given out a stoppage order to give room for improvement of the site so that the investors can install better machinery. Wakwaga gutia watho uyu agikorwo gwati-ini wa guikio ngono aritana riria rikindiritwo ni MCA wa gicigo kiu. This society and this is public, and because we respect public and this is public health, we shall temporarily close it. Itua riri riukite thikũ 3 thutha wa thirikari ya Naikuru kuruta watho ikienda kambuni ya China Huawei kwamba kurugamia weji uria makoretwo magitwarithia na mbere mwena ucio thutha wa muingi kuonio ruo ni weji ucio.